Oria kurira tugira muno ni ithuĩ twagomana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV na twagomana nĩ tondũ nĩ tũkwenda tũiguĩrĩre tha. Twagomana nĩ tondũ tũrĩ andũ ehia, twagomana nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti na nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe. Thambia meciria makwa ona mwĩrĩ ũyũ ũtherie, tondũ ndigaine Mwathani gũkorwo ndũgamĩte nja-inĩ ciaku. Ndigaine Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo ndũgamĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona kana ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. No nĩ tondũ wa tha ciaku Mũthamaki, nĩ wĩra ũtũhete twa kũhoya ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ, tũrute na njĩra iria igũkenagia na iria ikũrongoragia. Ndagũthaitha ũndeithie na ũndũĩrĩre mũno. Rũĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa ona meciria makwa, nĩgetha Ngai ndũre ngũtungatĩte na ndũre ngũkenetie. Rĩngĩ na rĩngĩ mwĩrĩ nĩ tũgeragia no nĩ ũremagwo, no nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku, Ngai nĩ ũtũhotithagia na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Thayũ waku nĩ mũingĩ na gĩkeno gĩaku nĩ kĩingĩ. Ngai wĩyonanagia kũrĩa ũkwenda na ũkegocithia ũrĩa ũkwenda. Wĩgocithie thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ maya maitũ, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Nĩ wĩkĩte maũndũ manene mũno mũno kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira, ũgatũgitĩra ona ũgatũhotanĩra ona ũgatũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ũmaraya na ũtharia. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mehia ma ũici ona ũragani. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mehia ma ũhoi wa mĩhianano. Ũgatũtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme ona cia atumia gwa atumia, ona ũgatũtigithũkania na maroho mothe ma masturbation. Ũgatwenda tu oro ũguo tũhũ, ũgatũtigithũkania na waganu ũyũ. Ona harĩa hatigarĩrĩire nĩ njũĩ wĩ Ngai, no ũgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Hitha muoyo wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia, nĩ thengio nĩ gũtwarahũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo twaranĩte na ithuĩ kiumia gĩkĩ kĩrĩkĩtie gũthira. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo tũmenyereire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũhotanĩire. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wiki ĩno. Na rĩu mathaa-inĩ maya ma mahoya ma rũci-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũtũhotanĩire nĩ ũndũ wa gũtwenda, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho we Ngai witũ. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakwambararia mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa thikũ icio irĩkĩtie gũthira. Mwathani, ĩtĩkĩra tu gũtũthambia na gũtũtheria, na wamũkĩre igongona ritũ rĩa ngatho. Wamũkĩre Ngai kĩgongona kĩa igongona rĩothe tũngĩkũrutĩra rĩa gũgũcokeria ngatho. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya rũci-inĩ rũrũ wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, ona ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ na ũthamakĩre meciria maitũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mwathani, tiga kũrora mawĩhia na mawaganu maitũ. Theria ngoro ici ona mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Theria meciria maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthambie tũtherie na thakame yaku. Tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũtwaranagia. Tũtoranĩrie tu thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, tondũ na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali, ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Tũkoiga tũkũrongoria Ngai mũtheru, Ngai wa ũthingu, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Rĩu tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba anderea oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Bedi ale Githiri mutwe na ruyu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aithara mayo aurirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari ya gĩthoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Kuvua Rufayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia aurirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Theophilus TV Murata wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime rũcinĩ rũrũ na mũtũrie thainĩ ciake na wega-inĩ wake. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8 na tũrambĩrĩria harĩ ũguo kamũra-inĩ ga 28 nĩgetha tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Mathayo nĩrĩo rĩakorwo rĩgĩtũtongoria kiumia kĩu na mahoya ma rũcinĩ na rĩakorwo rĩna hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na rĩakorwo rĩna ũtorania mũnene mũno thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ na Ngai witũ akorwo atũtongoretie na atũnyitĩte guoko wega. Mwathani arogocwo. Tuima mathĩna-inĩ ma mĩĩrĩ ĩno tũkoima ũũru-inĩ wa mĩĩrĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega ũikare wĩtĩkĩtie atĩ kiumia kĩu Ngai witũ nĩ agũtambũrũkĩirie guoko na agakũhotanĩra. Nĩ ndona nĩ mwageithĩka mũno mũno na Ngai amũrathime na nĩ mũngenagia nĩ kũgeithĩka. Bwana asifiwe sana. Guoko kũrĩa Ngai witũ atambũrũkĩtie igũrũ ritũ, rekei gũtambũrũke gũtũrute ũmaraya-inĩ, gũtambũrũke gũtũrute ũtharia-inĩ na gũtũrute meciria-inĩ mathũku na gũtũrute waganu-inĩ wa mĩthemba yothe, waganu-inĩ wa ũtunyani ona ũrumani, tondũ ũguo Mathayo ĩno ĩroiga, na gũtũrute nginya meciria-inĩ mathũku. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Guoko kwa Ngai reke gũtambũrũke gũtũrute meciria-inĩ mathũku, merirĩria-inĩ ma mwĩrĩ, gũtũrute ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ. Ngai atũiguĩrĩre tha mũno na atũhotanĩre mũno. Gũtũrute ũici-inĩ mũno na gũtũrute ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Guoko gũkũ kwa Ngai gũtambũrũke gũtũrute mawĩhia-inĩ, nĩ tondũ Ngai atangĩtũthara tũtingĩhota gũtoria mĩĩrĩ ĩno. Ngai atangĩtũhotanĩra tũtingĩhota gũtoria meciria maya. Ngai atangĩtambũrũkia guoko gwake gwatha tũtingĩhota mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai atũthare mũno mũno neke maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na muonekanĩre. Na guoko kwa Ngai tondũ nĩ tũthomete ũhoro wakuo nĩ gũtũmĩte tũhonio tũthere, na kũhonio kũnene kũrĩa mĩĩrĩ ĩno ĩhonetio nĩ gũtigithũkanio na mawaganu, nĩ gũtigithũkanio na mehia, nĩ tondũ kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ kĩa goro. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe. Ngai nĩ egũtũthara atuohore mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe. Noguo ekuohora mĩĩrĩ ĩno mathĩna-inĩ ma kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, ũici, ũmaraya, ũragani, ũcumĩkĩri ona kũrumana. Ngai witũ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake nĩgetha atũhonokie. Na maũndũ macio nĩ maũndũ makoragwo marĩ mũgwanja. Ngai witũ arotũteithia tume thĩinĩ wamo, na nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai one handũ thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ atũririkane mũno. Ngai wa Isiraeli nĩ Ngai. Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki nĩ Ngai. Nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa, agakũruta cioho-inĩ ciothe cia gũtũma ũgĩe gĩko nĩgetha ndũkagĩe ngwatanĩro na Ngai. Gĩko gĩothe gĩa Saitani Jesu arotũruta thĩinĩ wakĩo. Jesu arotambũrũkia guoko gwake atũrute thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ, tondũ nĩ gĩko kĩ magigi na gĩkũgiria ngwatanĩro itũ na Ngai yonekane. Tũrĩ andũ nĩ twĩhĩtie, na tũngiuga tũtiĩhĩtie ũhoro wake wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkwaga kuonekana. Hinya na thayũ wa Ngai wonekanaga kũrĩ andũ arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotũtoranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana.
muthenya wa muthi ni ngwendaga twicirie uhoro wa mbirira-ini tondu mbirira-ini ungithoma wega thiini wa ibuku ria Isaia no horo ucio ingikorwo ndirahitia muno ni ucokeretwo ni ibuku ria Mathayo ni heanite uhoro wa uria andu magemagia mbirira na munyu na mahiga meru no thiini wa mbirira kuihurite igunyu na ngumba cia tiri. Mwathani arogocwo muno. Ni njui mbirira cia andu anyu ni muciakaga wega na mugacithakaria muno na mugacigemia muno, ona no mugiaga na ihinda ria guthie kuguria mutharaba na gutiri utiganu na guthie kuguria maroho na andu aria marokeria maroho ma ngomi. Kiririkano kiu githiagwo kia andu makuire ni kiririkano ubatie gugiciria keri gatatu kana gatano to muthi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku tondu ti wega uguthie guthumbura maroho maria makuite. Na riria undu ucio waingiririo kanitha-ini na kanitha kianjiriria conduct service icio uguo thi ndirona hena mahitia tondu uhoro uyu umite kigongona-ini na nikio ndirakwirire kigongona ni gitahe na riu kigongona kianatahwo ungiririkana ngikwira kigongona kianatahwo na kuria nja megwika maundu maritu gukira uria tureciria tondu kigongona ni gitahirwo na kigongona ni kinyitirwo migwate. Ndungata cia baba ni inyitirwo migwate. Mwathani arogocwo. Uguo nikio urona andu a kawaida matingĩigua thina kwarahura maroho ma andu aria makuire tondu ndu ucio wambiriirie kigongona-ini kia Ngai. Shaitani agiuka akihingica andu meciria kimera ni kiririkano na kungi gugetwo kuguria mutharaba na kungi gugitwo uria gugiwitagwo. Ciana cianyu riu iramugia na maroho macio tondu ndu uyu twautahikire kuma kigongona-ini. Ngai witu ni atuiguirire tha na aturirikane na Ngai witu ni atuhotanira maundu-ini mothe. Mbirira icio ikoragwo igemetio muno, mbirira icio ikoragwo ithakaritio muno no thiini tiguo ikoragwo ihana. Cikoragwo ciakitwo na mahiga ma goro muno, ona ikoragwo ciakitwo nginya ati ona mbirira kundu kungi ndingiurirwo, ikoragwo igitiritwo muno. Kou no kwambararia mihianano tondu Ngai witu ti Ngai wa aria akuo, ni Ngai wa aria mari muoyo. Ngai witu ti Ngai wa aria mathikirwo, ni Ngai wa aria mari muoyo. Muthenya wa muthenya ngwendaga gwiciria uhoro wa mbirira-ini. Ndona mbirira-ini ni kuri guoya, ni kuri thina wakuo, no riu ni ku andu marathie kugira urume wa gwathana, ni ku andu marathie kugira mahinya kwarahura andu aria makuire. Ni waiguire hindi gwathirwo kwa university imwe ya Muriro na kuria kwa Muriro university yo uria gitagwo ndiraririkana wega ni tondu mundu ucio wetanite na university yo ari Great Kenyans na riu andu magithie kwarahura maroho make nigetha matuike the great Kenyan Turkey. No ni hari undu mwenda gukwira thina uria wonekire ni gikuo kiingi na mathina maingi. Roho ucio wa mbirira ucokagia andu o mbirira-ini. Mwathani arogocwo muno. Ririkana ni kuri hindi gwakirwo muhianano thiini wa bururi-ini witu wa Kenya wa mundu wetagwo Dedan Kimathi no kiambarario muno no gitugirio muno thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Hindi iyo uragani itura ria Kimathi ugitherema muno ni tondu wa kwarahura maroho ma andu aria maitite thakame. Ngai arotuiguirira tha ariu na arithe witu na arotuhe roho wa ugi. Anake aitu aria mari njamba magithira, angi makiuraganira macani-ini, makiuragirwo macani-ini tondu kigongona kiria kiambarario ni kia uragani. Kigongona kiria kiambarario ni kia uiti wa thakame. Mbirira-ini ungithi kwarahura maroho macio ni kuri na mathina macokaga kuoneka. Ni kuri andu aingi muno manathie mbirira-ini kuguria mbirira cia maithe mao ona manyina mao na macucu mao na makerwo ni tondu mari kanitha muno, no thutha ucio ni gucokaga gukoneka mirimo miritu muno na andu a Ngai matitaukwo.
gukoneka iku o thiini wa mucii ucio ringi o mwaka ucio o muthenya ucio gwakuirwo na andu matitaukwo na matimenye wega ni kwihoka Ngai ari na ari ithe witu ni tondu ni tugutwiria hanini toguo ndakwira uhoro wa mbirira-ini. Ngai ni atuhe ugurio na atuhe ugi na atuhe umenyo ona atuhe utauku nigetha tuhote gukurana mahinda na mathaa. Riri ti ihinda ria gukorwo tugika maundu matuhu matari kiguni na matari na utorania. Ndirikanaga hindi imwe mwari wa maitu umwe twaririe nake akijira no ende guthondeka kana no twendwo tuthondeke mbirira cia aciari akwa na kugia na kiririkano. Ngimwira kuu ndiri na ndikoneka na ndiri ho. Waithiro ria wanjiarire ni akuire na Ngai ndari ngwataniro. Ngai ndari ngwataniro na andu aria makuite. Ndingiruta ona ciringi yakwa gutinda ngithondeka mbirira. Ndingiruta ona thumuni ona ndingithi kwirorera giakwa either ya maitu kana ya baba. No horo cia kiuga ni ndaigua na no ndohiga tono ndagithoma. Mwathani arogocwo. Ni kwagaga mundu ukurugama mwanya-ini akararie. Bwana asifiwe sana. Na wakararia undu ucio ni ukaga wega muno na to tutire ngarari akijira ni ndaigua na ndaiganira my brother. Mwathani arogocwo muno. Andu a Ngai witu moraga ni kwaga umenyo na andu a Ngai witu moraga ni kwaga kwaraniria mundu na uria ungi. Mbirira-ini gutiri kindu kigiragwo kuo na gatagati-ini ka wira uria Ngai witu atuhete ithuĩ tutikwarahura maroho ma andu aria makuire. Jesu Kristo witu uria twaragia uhoro wake ona tutagiriire miri ino na turiehia ni ariukite akoima mbirira-ini na akoima kuri aria kuo na akiuma kuu mbirira-ini yo oimire kuo na uhotani na akiuma kuo na hinya muingi na riu aikarite guoko-ini kuo kwa Jehova Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngwiciria no turatwarana hamwe na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ndukanjurie kiuria kiu ungienda kunjuria ati uguo ndigathie kugurio kwa mutharaba kwa mami witu kana kwa baba wanyu. Ucio ni thina waku. Wenda guthie kwarahura maroho macio nduri utiganu na andu aria mena kuu turarwa nao na igongona cio hoi wa mihianano. Na ndakwira undu uyu wambiriirie makanitha-ini ugiuka kahora na gukioneka tari mutugo na tari igongona riega. Rekierekerio riu kuri andu tondu ndirakwirire Saitani ni gutaha atahite kigongona agakigarura kahora gukoneka tari kamutugo kega gagikinyirira kirindi ri undu ucio gakorwo wi muritu muno no gakorwo uri na mbara ndito muno. Saitani okaga kahora ngoro-ini cia andu aria theru na ngoro-ini cia andu aria thingu. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na ari a ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu atutoranirie na atuhotanire. Twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tondu wotungata uria turi naguo ruci-ini ruru. Twehitha guoko-ini gwaku Mwathani guturute umaraya-ini, guturute utharia-ini, guturute uici-ini, guturute igongona-ini ici cia kwarahura maroho ma andu aria makuire. Mwathani arogocwo. Gutuhonokie maundu-ini mothe na nikio kiratuma wone kundu kuingi kindu 75% andu aria managuria maundu macio ni kugiaga na tumathina tutaramenyekana kuria tumite na mugeciragia hihi ni undu wa kawaida. No ti undu wa kawaida. Mwathani arogocwo. Tukiingira ihoya-ini ritu ria gucokia ngatho ni tondu wa maundu macio Ngai witu atuhotanire namo kiumia giki na maundu maria tukoretwo tukiigua na tugicokia ngatho ni tondu Ngai witu ni etikirite gutamburukia guoko gwake atunyite na aturute mathina-ini maya. Tareke tutige kuona o mathina ma kawaida maria tumenyerete. Tuone atiriri miri ino itu Ngai ni atamburukitie moko nigetha aturute utharia-ini, aturute umaraya-ini, aturute uici-ini, aturute urumani-ini na aturute uragani-ini na maundu macio ndiragweta ungithoma
thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ũndũ ũcio wĩho thĩinĩ wa Mathayo 15, okorwo ndirahĩtia tarĩki hanini, tũthome tu o raini ĩmwe. Mathayo 15 kwambĩrĩria reke twambĩrĩria kamũra-inĩ ka 18 okorwo nĩho ndona nĩho. Mathayo o ĩno tũrathoma thĩinĩ wa Mathayo 15, twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 19, tũthome o kamũra-inĩ kau ka 19 na 20. Ngai etĩkĩre gũkũra mĩĩrĩ ĩno itũ, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũndũ ngoro-inĩ nĩkuo kumaga meciria moru. Andĩka 1. Ngoro-inĩ nĩkuo kumaga meciria moru. Ũguo Ngai nĩ atambũrũkie guoko atũrute meciria moru marĩa moimaga ngoro-inĩ, meciria mathũku marĩa moimaga ngoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũragani, ngoro-inĩ ĩno nĩwe thugundaga maũndũ ma ũragani. Ngoro-inĩ ĩno nĩwe thondekaga maũndũ ma kũninana. Ngai nĩ atũteithie na atambũrũkie guoko gwake gwatha atũrute meciria-inĩ maya mathũku, atũrute meciria-inĩ moru, na atũrute ũragani-inĩ. Ĩyo nĩ namba 2. Mwathani arogocwo mũno. Namba 3, namo nĩmo mekagĩra mũndũ thahu. Ngoro-inĩ ĩno ĩkoragwo na meciria moru na ĩgakorwo na maũndũ ma ũragani. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya fiu tatiga kadambĩrĩria kũ. Nĩ ũndũ ngoro-inĩ nĩkuo kumaga meciria moru na ũragani na ũtharia na ũmaraya na ũici na kũiganĩrĩra igenyo ona ũrumani. Ngwenda twambĩrĩrie nĩ 19, sorry, neho ngwendaga. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ngoro-inĩ nĩkuo kumaga meciria moru, neho ndakwĩra nĩ namba 1. Meciria moru na ũragani, neho ndakwĩra namba 2. Bwana asifiwe sana. Na ũtharia, neho ndakwĩra namba 3. Na ũmaraya, maũndũ macio mothe githĩ ndona moimaga ngoro-inĩ. Na ũici na kũiganĩrĩra igenyo na ũrumani. Mwathani arogocwo. Namo maũndũ macio nĩmo mekagĩra mũndũ thahu. No rĩrĩ, kũrĩa irio na moko matathambĩtio gũtiĩkagĩra mũndũ thahu. Na kiugo gĩkĩ nĩ Jesũ Kristo akĩarĩria afarisai na andĩki marũa mathiĩte kũrĩ Jesũ nĩgetha magerie kũmũgeria na magerie kuona kũrĩa mangĩmũtegera nĩgetha mamũnyite. Ũguo tũiguanĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ngoro-inĩ nĩkuo kumaga meciria moru. Nĩguo kumaga meciria moru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake gwatha na agatũruta meciria-inĩ maya moru. Ngai nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake gwatha agatũruta ũragani-inĩ. Ngai nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake gwatha agatũruta ũtharia-inĩ ona ũmaraya-inĩ. Rekei tuge ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake gwatha agatũruta ũici-inĩ, tondũ na ũici nĩ mwandĩke. Ngai agatambũrũkia guoko gwake gwatha agatũruta ũhoro-inĩ wa ũiganĩrĩri wa igenyo. Ngai nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake gwatha agatũruta ũiganĩrĩri wa igenyo, kũiganĩrĩra kĩgenyo. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ nĩ maiganĩrĩire igenyo na andũ nĩ maigĩrĩirwo igenyo mũno, na igenyo nĩ nyingĩ, nĩ itũmĩte nginya na andũ amwe makorwo methero, angĩ makohwo mĩaka mĩingĩ, na arĩa angĩ makaherithĩka mũno, na angĩ magakuĩra cero, na nĩ kĩgenyo mũndũ aigĩrĩirwo, mwana wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Na ũrumani nĩ ũkoraga ũrumani, andũ aingĩ nĩ arumani mũno, na kũrumana gũkũ, Bwana asifiwe, kumanaga na meciria mathũku. Na Ngai nĩ atambũrũkĩte guoko akũhonokie kuma ũrumani-inĩ. Nĩ ũiguaga nĩ kũrĩ andũ gũtarĩ kiugo matangiuga. Kwanja ũngĩingĩra thoko ici atumia aya makoragwo na athuri aya, nĩ ũkoraga kwĩna ciugo nditũ mũno irario. Wathiĩ stage ũgakoraga gũtirĩ ciugo andũ matarerana. Ũrumani ũcio Ngai nĩ atambũrũkie guoko gwake atũrare thĩinĩ waguo. Na tũkerwo maũndũ macio nĩmo mekagĩra andũ thahu. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, tondũ moragia ciũria ti arutwo aku marĩaga matethambĩte moko nĩkĩ, tondũ meciragia nĩ thahu. No Jesũ akĩmera mũndũ kũrĩa irio atethambĩte moko ũcio ti thahu, mũndũ ũcio ti mũthahu.
thahu nĩ ũyũ nĩ ũmaraya, ũtharia, ũici, kũiganĩra igenyo na ũrumani. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩkĩo ngwendaga kwarĩria mĩĩrĩ ĩno itũ. Ngai etĩkĩre gũtũthara maũndũ-inĩ maya, ũgwati-inĩ ũyũ wothe, ũici-inĩ, ũmaraya-inĩ, ũtharia-inĩ, ũragani-inĩ, maũndũ maya mothe tume thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtũthara na gũtũhonokia, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngwendaga twambe tũheo rwĩmbo rũmwe tũtanaingĩra ithoma-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩyo yuma kũhĩtũkĩra na gũkũ-prepare, nĩgetha ũririkane mwĩrĩ ũcio waku naguo Ngai nĩ aũtambũrũkĩirie guoko, nĩgetha aũrute ũici-inĩ, nĩgetha aũrute ũmaraya-inĩ, nĩgetha aũrute ũtharia-inĩ, nĩgetha aũrute ũiganĩrĩri-inĩ wa kĩgenyo, kũiganĩrĩra kĩgenyo na ũrumani. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ arumani mũno, na maũndũ maya mothe nĩ monekaga gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ndũnyũ, nĩ ũkoraga thitĩnji, kũrĩa andũ marĩte mĩarĩro, nĩ ũkoraga maũndũ macio morumani mekuo mũno mũno mũno. Ngwendaga tũheo rwĩmbo nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho, na tũgĩe na ũndũ ũcio wa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ kiumia kĩu kĩrorete gũthira, na kiumia gĩkĩ Ngai witũ nĩ etĩkĩrĩte gũtũtambũrũkĩria guoko. Mĩĩrĩ ĩno ndĩgacoke waganu-inĩ, mĩĩrĩ ĩno ndĩgacoke mehia-inĩ, mĩĩrĩ ĩno ndĩgacoke ũmaraya-inĩ, na ndĩgacoke ũtharia-inĩ, mĩĩrĩ ĩno ndĩgacoke ũici-inĩ, mĩĩrĩ ĩno ndĩgacoke ũragani-inĩ, mĩĩrĩ ĩno ndĩgacoke ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrarĩria mĩĩrĩ ĩno itũ rũcinĩ rũrũ, na Ngai witũ atũhotanĩre mũno mũno na atwĩke wega. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa thikũ icio Ngai atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũrĩ na hinya wa Ngai, na gũkorwo tũrĩ na ũtorania wa Ngai, na tũgakorwo tũrũgamĩte wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũgakorwo tũrũgamĩte mũno wega mũno kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya, na tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ wa thikũ icio kũhotanĩrwo nĩ Ngai, tondũ ona kumagara na kũhũndũka nĩ kĩama kĩa Ngai, ona kũgitĩrwo na kũmenyererwo nginya hau tũkinyĩtio nĩ kĩama kĩa Ngai, na ũtorani ũrĩa Ngai witũ atoranĩirie mĩĩrĩ ĩno nĩ hinya na ũnene wake. Twĩre Ngai nĩ thengio. Andũ aingĩ maigua ũhoro wa igongona rĩa gũcokia ngatho meciragia no nginya mbahaca. Ti ũru wĩnayo, no ũtarĩ nĩ tarĩ na ũndũ wagĩrĩire kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tondũ ũndũ ũcio kiuma thĩinĩ witũ nĩ igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha tũingĩre ndagĩka nyinyi gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 28. Tũheo rwĩmbo, o mũndũ wothe atware mbere ya Ngai, twĩre Ngai nĩ thengio. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro
njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi ũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Theophilus TV Murata wa Ngai nĩtwagũtũgĩria mũno Mwathani nĩ tondũ wa ũhotani waku ona nĩtwagũcokeria ngatho twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Murata wa Ngai
utuhotanĩire na maũndũ manene Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire na ithuĩ tũgatua matua mega na marumu ma gũtigana na mawĩhia na mawaganu. Theria meciria maitũ matigakorwo na meciria mathũku. Theria ngoro citũ citigakorwo igĩthugunda maũndũ ma waganu. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa kũiganĩrĩra igenyo. Tũtigithũkanie na roho wothe wa ũrumani ona ũici. No tũtigithũkanie na maroho mothe ma ũmaraya na ũtharia. Meciria mathũku tũtigithũkanie namo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete ũgĩtambũrũkia guoko gwaku, na rĩu watambũrũkia guoko gwaku gũgatũnyita na gũgatũtigithũkania na maũndũ maya. Ndũgũtigithĩria gũtambũrũkia guoko gwaku Ngai, tondũ nĩ tũgũkena na nĩ twĩrirĩirie mũno gũkorwo tũgĩka ũndũ ũrĩa ũrĩgũkenagia, gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twagũkenia Mwathani nĩ ũgũtũrathima. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ tuonete ũgĩtambũrũkia guoko gwaku, ũgatũthera na ũgatũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Ũgatũthera na ũgatũtigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Ũgatũthera na ũgatũtigithũkania na ũmaraya na ũtharia na ũici, na ũgatũtigithũkania na roho wa ũiganĩrĩri wa igenyo. Ũtũtharĩte Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ Mwathani, na nĩ tuonete wĩhokeku waku. Nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ Mwathani thikũ ici ithirĩte kuma Jumatatũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na tũkeiga moko-inĩ maku mũno. Tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ twakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtĩkĩra tu gũthambia mĩĩrĩ ĩno itũ no mĩtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ĩtĩkĩra tu gũtheria meciria maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩgetha tũgacĩre na tũkinyanĩre kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, gũgwĩta Ngai witũ na gũgwĩta gĩkeno gitũ na gũgwĩta thayũ witũ. Ona nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkwanĩrĩra tuge we nĩwe ũhotani witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ũhotanĩire athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩ ũtũhotanĩire Mwathani. Nĩ ũhotanĩire Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ũngitĩrĩte ona niĩ na ũkanyita na guoko gwaku gwa tha, ũkandigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, na ũkandigithũkania na mawaganu ma mĩthemba yothe, ũkandigithũkania na ikuũ na mĩrimũ Ngai kĩgongona kĩa mo na mbara nyingĩ. Ũguo nĩ ũtambũrũkĩtie guoko gwaku gwa tha na hinya waku ũkonekana. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ athuri aya nĩ ũmaririkanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Nĩkĩo twakwambararia na twagũcokeria ngatho, no twetereire kuona ũtorania waku. Andũ aya ndacokia ngatho ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, tondũ nĩ makoretwo marĩ kĩguni thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. Angĩ nĩ marutĩte magongona maritũ mũno, ona magongona ma thĩinĩ mũno. Angĩ makaruta magongona ma icunjĩ cia 10, ona magongona ma mĩhothi ya kwĩyendera ona Thanksgiving. Nĩ mekĩte maũndũ ma kũgegania. Ndaria kĩrathimo na ndacokia ngatho na kũrĩ we Mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa kũhotithia andũ aya kũruta indo ciao irũgamie wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũgũtigithĩria kũmarathima, ndũgũtigithĩria gũtũririkana na gũtũhotanĩra. Twaiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra wamũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho, nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ tũhandĩte Mwathani, nĩ twetereire kũgetha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ meciria-inĩ maitũ nĩ ũmagarũrĩte, na tũkamenya na tũgataũkwo nĩ ũrĩa wendaga. Tũgaikara kiugo-inĩ gĩaku na tũgatuĩria kĩrĩra gĩaku, ũgatũhotithia na ũgatwĩhokera ũndũ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩu nĩ twetereire ũtũrane hamwe na ithuĩ, na nĩ twetereire kuona maũndũ mothe magĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũtũũre tũgũtĩithĩtie na tũkũgocithĩtie. Nĩ tũgũkena tuona wohorete mĩĩrĩ ĩno, nĩ tũgũkena tuona wohorete meciria maitũ, nĩ tũgũkena tuona ũtũnyitĩte guoko Ngai na ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngatho citũ Mũthamaki wa thamaki, amũkĩra ũnene waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ wonekanĩte.
twi hariwe mwathani wigocithie na wiyonanie na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo muoyo tabuthaga ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ
tubatire tuture mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Amen, amen. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũgeni eke atĩa nĩethagathage tondũ tũtirĩ na ihinda twetereire wĩra wa roho ũkirie gũthira. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Mathayo 8 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibuku rĩrĩa rĩratũtongoragia kiumia gĩkĩ ũhoro-inĩ wa kũingĩra mahoya-inĩ o tũgĩthomaga ibuku rĩa Jeremia. Jeremia 8 kwambĩrĩria kamũraini ga 28 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na arĩkia gũkinya mũrĩmo bũrũri wa Agadarĩ agĩtũngwo nĩ andũ erĩ marĩ na ndaimono. Bwana asifiwe sana. Hau ũkururĩre. Na arĩkia gũkinya mũrĩmo bũrũri wa Agadarĩ agĩtũngwo nĩ andũ erĩ marĩ na ndaimono moimĩte mbĩrĩra-inĩ na magũrũkĩte mũno gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩhota kũgera njĩra ĩyo. Gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩhota kũgera njĩra ĩyo. Atĩ na magũrũkĩte mũno. Hau takururĩra magũrũkĩte mũno. Na andũ aya waigua moimĩte kũ? Moimĩte mbĩrĩra-inĩ. Uguo mbĩrĩra-inĩ nĩ kũrĩ ũgũrũki ũkoragwo kuo. Nĩ kũrĩ maroho makoragwo kuo mogũrũki. Na nĩnderĩgĩte gũkwĩra hĩndĩ ĩngĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone agũrũki magĩtugutania tĩri-inĩ rũkũngũ-inĩ gũikara na gĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ kũrĩa matũraga nguo nĩ ciatembũkangire tene. Iria cũcũ wanyu athikĩtwo nacio, iria guka wanyu athikĩtwo nacio. Kũu gũtikoragwo mũndũ wĩna thuti na tai. Ona thikwo nayo mũthĩ rũciũ ĩkoragwo ĩrĩtwo nĩ tĩri ĩgathira. Bwana asifiwe sana. Na magũrũkĩte mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũgerera njĩra ĩyo. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩahotire kũgera njĩra ĩyo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na atĩrĩrĩ makĩmwanĩrĩra. Andũ aya magũrũkĩte mũno makĩmwanĩrĩra makiuga tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ ithuĩ nawe mũrũ wa Ngai. Makĩmwanĩrĩra makiuga tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ witũ nawe mũrũ wa Ngai. Nĩ kĩũria moria. Kaĩ woka haha ũtũnyarire hĩndĩ ĩtanakinya. Nona ndaimono nĩ ikũronaga rĩngĩ ihinda. Mwathani arogocwo. Kaĩ woka ũtũnyarire hĩndĩ ĩtanakinya. Jesu nĩ gũtũngwo atũngirwo nĩ andũ erĩ marĩ na ndaimono moimĩte mbĩrĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na magũrũkĩte mũno. Ndaimono ici ciambũrũrũkĩte
na ikĩingĩha thĩinĩ wa andũ aya nĩ tondũ wa kũrĩa marĩ. Twĩ thĩinĩ wa Mathayo 8 kwambĩrĩria 28, no nĩ gũkĩrĩkĩrĩria tũrakĩrĩkĩrĩria. Na mbĩrĩra-inĩ kĩrĩa gĩatũmaga andũ aya magũrũke mũno nĩkĩ? Tondũ kũrĩ maroho makomire kũu mbĩrĩra-inĩ na maroho ma ũragani magoka makehocia mwena ũyũ. Kũrĩ maroho makomete kũu nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano makehocia mũndũ-inĩ ũcio. Kũrĩ maroho marĩ kũrĩa kaburi-inĩ marĩ na thahu, makuĩte marĩ thĩinĩ wa hiko-inĩ cia rũme kwa rũme makehocia mũndũ-inĩ ũcio. Ũguo mbũtũ ya maroho ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa andũ aya nĩ mbũtũ nene, nĩ mbũtũ nene. Ũguo nĩ ta kuga andũ acio marogotete maroho marĩa mothe marĩ tũburi-inĩ tũu kana kaburi-inĩ kau, magakorwo nĩmo maramekĩra hinya maroho macio. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ kũu nĩkuo tũrathiĩ kũrongoria mahinya tũburi-inĩ twa andũ arĩa makuire. Kũu nĩkuo andũ marathiĩ kwarahũra inyamũ iretwo ngomi, ndaimono iretwo ngomi ikarahũrwo. Ũguo warahũra coguo akorwo arĩ mũrogi, ũrogi ũcio kwĩhocia hau. Ũhoi wa mĩhianano ũkwĩhocia hau. Bwana asifiwe sana. Wakorwo andũ acio marĩ itharia na maraya, maroho macio makehocia hau. Nĩ mbũtũ ya maroho maingĩ mũno moru, na nĩ mbũtũ ya gũkararia ũthamaki wa igũrũ, na magũrũkĩte mũno nĩ mahinya ma andũ arĩa marĩ harĩa tũburi-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũgera njĩra ĩyo. Nĩkĩo maroria Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai nĩ woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũtũnyarire hĩndĩ ĩtanakinya. Ngai nĩ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ, aya nĩ matarũkangĩirwo, aya magũrũkĩte andũ aya marĩ erĩ marĩ atarũkangĩre mũno. No ũmũthĩ ũyũ kora ciahunjia, Githii kĩahunjia, andũ mehumbĩte wega na makĩhaka maguta, andũ mena thuti na tai na mena iratũ sharpshooter, nĩo marathiĩ kaburi-inĩ. Ũguo ti andũ mena gĩko marathiĩ kaburi-inĩ kũrongoria maroho. Nĩ andũ atheru mũno na andũ agima meciria. Nĩ andũ mena hinya na andũ meigweta, nĩo rĩu macokete tũburi-inĩ. Na nĩo mathiĩte kwarahũra ndaimono icio. Nĩ kũrĩ mũhunjia ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wahenirio mũndũ ũmwe mũtongoria atĩ nĩ mekwĩgwatĩra itũũra nĩgetha athurwo gĩtĩ kĩa gavana, gĩa seneta, kĩa MP, kĩa MCA. Na akĩmwĩra no nginya twambe tũgerere tũburi-inĩ tũkirie maroho marĩa mangĩgiria twĩgwatĩra itũũra rĩa andũ arĩa makuĩte kwanyu, na nĩ mũhunjia ũĩkaine mũno, na tũcoke tũthiũrũrũke itũũra rĩanyu twĩ magũrũ matheri ngũhakĩte maguta. Na tondũ mũndũ ũyũ nĩ gũtongoria arakĩenda na nĩ mũtungatĩri wa mwĩra,
magithiuruka itura riu utuku magika maundu macio mothe na makiambiria guthiuruka itura riu utuku ni monirwo na makimenyekana Ngai ndagaga mundu wa uira mambire makiono makiingira kaburi-ini ka area iyo neneo matumaga pro box igie na thina pro box ngari cia pro box ti njuru ni ihuthagirwo na maundu moru tondu mundu aratiga ngari yake kuria uria ungi agatiga kuria koya ka pro box tondu ungiciria ugwiciria ni murimi munyinyi ugwiciria mundu ni makorofia arendia ugwiciria ni makorofia athi kwendia kana gutua to kuu tuburi-ini thiu niki gitumaga ni gukoragwo na tumatunda tweho tutari na riri wa Ngai ona ungera hau hanyu ni ukoraga kiria kiria kiho ni kiria gitari na riri wa Ngai na hako hena kamukorofia hakuhi gako gatiri na riri wa Ngai gatiri na afya lakini ni matunda tu. Bwana asifiwe sana. Riu riria moimaga tuburi-ini andu makimabuata makiambiria guthiuruka matura maria manene makiumirirwo na andu makimuria onawe mutungatiri wa mitugo ino kawi murogi uhoro ucio kirehe thina muno no gikuniko no na wakuniko githito wagitukinyiriire ona mwene kuhoerwe gwatira itura no okire na agikiaria maundu maria akiaririe na ngimwira wagwirire hau. Bwana asifiwe sana. Tondu andu nimetikiritie kurongoria mahinya ma mbirira-ini andu amatingikirire makuo mataruku magithie guthiuruka itura riu ati nigetha mutongoria ucio gwatira itura. Bwana asifiwe. Uguo no nginya mangiekirire wega thuti na tai nikio ndakwira riu mbirira-ini gutirarongorio ni andu mena giko na andu matarukangiirwo aguruki me kanitha-ini agurukia piu mena kora terea yakwa njikagira ni ithuĩ turathie kuo kuu riu kwarahura ngomi icio tamakani ni ona akiri mathara ona akiri thoni kuruta andu acio tuwi ni andu aria makoragwo na giko aciaguruki ni andu aria makoragwo makuite maratathi mwena uyu makunia mwena uyu gikubia gia kumahitha na tareke ngwire ungikona muguruki wikirite gikubia arakinyia haha niwe arathimira menya ucio ti muguruki ni region ni daimono na itumagwo thoko-ini nyingi irokaga thoko-ini kuoha thoko na ingi irokaga kuoha shopping center iyo niki tumaona muguruki araraga kiaria araraga akiratha gikwao na nyumugagira ni muguruki no gutwiria riria thina wonekete itura riu gukora agitheka ugukora agitheka tondu ni kuri andu itura riu macuririe maroho mao hau hari mundu ucio tariu andu amendagia ngurwe na maroho ma andu aya makuire we ukonaga ni aguruki no nio maroragwo tonga wa andu itura riu ndimandikwo maratu uhoro wa mbirira na aguruki na maya matiandikirwo kwa mbari ya nding'uri mwathani arogocwo uguo niwe guthikiririe na uigue Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu andu mena maundu manene andu marehaka nginya spray nio marathie makaingira riu tuburi-ini kurongoria mahinya nigetha angi makigwatira itura githi ndurona nacio mathia kwigwatira itura uguo aya nio megwateire itura urithia-ini wa ngurwe na nigwetigiritwo muno uguo ngurona itura riu itiaiagwo na nikio ngwiraga ona ungithie mukawa-ini munene ukore nyau na ngui hau murango-ini tigana nacio cie wira taruti wira aria meku marathambia indo na aria mararuga kundu kuingi
tondu andu ni makuire mathia na maguru uguo makuite tondu mehokire maroho ma andu aria makuire. Mwathani arogocwo. Na nikio gitumaga ona wendete nyau ona wendete pet he nyau ungiona witigire uigue ni yakuguoyohia. Nyau to nyau na ngui to ngui. Na ngui ona ithambagio na ikahakwo maguta cia mabururi ma nanja na ikahurwo spray ni cia nja ya itura ni cia ngoma ni cia saitani to turumagirira maandiko maya. Na tene kwi hindi ngui itahetwo gitio bururi wa Kenya, no ni tondu wa waganu uria wathire wongererekete na uingihite ikiheo gitio na ikiambiria guikarira sofa set ya muthuri. Ingiona ciaragirwo ikomere cuka wa hoiti ni maroho ma tuburi-ini marahukite makaingira nginya micii-ini itu, andu makahanaga ta makuite no me muoyo. Ngai arotuteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Maũndũ marĩa andũ marekania nĩ maũndũ maritũ, nĩ maũndũ maritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Andũ aya marĩ erĩ na marĩ na ndaimono moimĩte mbĩrĩra-inĩ na maandĩko makoiga magũrũkĩte mũno, na kũgũrũka mũno nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mangĩonire mũthuri kana mũtumia akĩgerera njĩra ĩyo mamũhũraga na mahiga, na nĩ gwĩtuo makorwo magĩtwo ngĩmacathũra iboko wega rĩ, nĩ mahonaga. Atĩ Mũguti Stephen arauga ciĩkagĩrwo birthday. Ni uthamaki wa saitani ukoragwo kiambarario wi ngui-ini. Wonageriwa ati nginya ciana citu irathi ikuite ngui ugu ikwirage ni pet, to ni cia kobirie mikire ya maundu ya mandu andurire. Ona ici ikomaga sofa set ni nacio ciikagirwo birthday ni cia nja ya itura na ikahingĩrĩrio hamwe na ici na arogi na hũri maraya na hoi mĩhianano. Ona kau gegwaku nyũmba kagui-inĩ kanja ya itũra kau ti ka Ngai. Ngui ti cia Ngai, hatirĩ handũ Ngai okagĩra na ngui, citaranagĩrio hamwe na agũrũki aya na hoi mĩhianano. Na nĩkuo ahoi mĩhianano, ikĩo kwĩragwo ahoi mĩhianano makahingĩrio na kũu nja na magui. Gũtirĩ ngui honoku, ona ĩyo yaku ti honoku, nĩ ya kũhingĩrĩrio na kũu nja ya itũra. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ ngui ona ĩmwe yakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Niĩ ndakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩu ũrona nĩ tũkobetie maũndũ macio na magagĩkorwo ona makĩrehe mbeca mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ. Na ũgakoraga ũndũ ũcio nĩ mwega maitho-inĩ ma andũ amwe. Harĩ mũthuri wanjĩrĩte nĩ egũcera gwakwa, nawe nĩ akuaga ngui yake haha mbere, ngĩmwĩra ũgĩũka gwakwa ũthikĩrĩrie na ũnyite, ndũgacere na nyamũ ici. Akĩnjĩra atĩ kaba ngĩikare gũcera, ngĩmwona itarĩ gũgwetagĩrĩra niĩ, itaragĩkũbatara. Atakĩrĩ macaka ya kũrete nĩndĩrabatara ũteithio. Tewaga gũka nĩ kwĩ maũndũ megũtĩra. Usikuje kwangu na hiyo maroho. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra wĩ serious, ngĩmwĩra ndũkanagerie. Tiga ũguo, ndũkanagerie nginya kũhutia gakari gakwa na ge kanini umĩte gĩtĩ-inĩ kĩ ngui ĩyo ikarĩire. Ndũkanagerie nginya kũngeithia, tũtirĩ ngwatanĩro na ngui niĩ.
ndiri uteithio waku ndirabatara. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ngeremwo nĩ kũndeithia we ndũngĩhota kũndeithia. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ngeremwo nĩ kũhotanĩra we ndũrĩ mbara ũngĩndũĩrĩra. Akĩnjũria na akĩnjĩra no ũraria ũguo wĩ serious. Ngĩmwĩra ndĩraria ndĩ serious tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndagĩcerire na niĩ njĩrĩgĩtie ndũgũ hau na gĩtonga. Gĩtonga gĩtongu. Oye, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Nyamũ ici ti cia gwĩkĩrĩrwo ũrĩa andũ maciĩkagĩrĩra atĩ komage nginya gĩtanda-inĩ gĩaku tĩ yaku ũkarĩra. Tũtirĩ ũthamaki wa ngui ithuĩ, tũrĩ a ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andũ aya magũrũkĩte mũno na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũgera njĩra ĩyo. Nĩ mamenyaga ũrĩa mareka, nĩ ngũrwe mariĩraga. Watua gũthiĩ kũgera ho gateng'erithio na magũteng'erithia matigagwo magĩtheka tondũ ndaimono nĩ ikoragwo ikĩmenya ũrĩa ireka. Bwana asifiwe sana. Ndio na hata sajili ya Kyrie Bishop, what about service dogs used by blind people? Ici agadio yo horo wacia. Tutigane gũtuĩria. No ngui na ndoiga gũtirĩ ngui honoku. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ igĩtongetie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No ũmenye ti cio thamaki-inĩ wa Ngai. Ona ingĩkũhe bilioni ti cio thamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ cia gũkũ thĩ. Rĩu na wagũrũkia aya gũtirĩ mũndũ wahota ũngĩahotire kũgera njĩra ĩrĩkũ? Njĩra ĩyo. Gũtirĩ mũndũ wahĩtũkagĩra harĩa marĩ nĩ tondũ wa mĩtugo mĩũru, kũũgithia ndũmbu. Andũ nĩ matahĩtwo meciria nĩ Saitani na ũndũ ũcio waingĩrire kahora. Rĩu na andũ makona ũndũ ũcio tarĩ fashion na kana tarĩ guo wagĩrĩire tondũ wendi wa Saitani nĩ kũgarũrania maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ ya ũngai. Nĩ ũrĩ handũ ũrĩ waigua ng'ombe gũkĩrwo nĩ kahingĩrĩrio nja na ti ũthamaki wa igũrũ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wereraga ciana cianyu na iria na maũndũ marĩa mangĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na andũ angĩ magakĩga makamĩtua Ngai. Tondũ harĩa mũndũ araruta gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, wĩra-inĩ ũcio no ũtue mĩhianano. Na nĩkĩo wonaga gatagatĩ-inĩ ga ũtonga wa andũ a Ngai hatirĩ hatarwo ngui handũ kuma kĩambĩrĩria nginya kũguĩrĩrio. Atĩ gũtuĩke ngui cia Ayubu ciarĩ nyingĩ, gũtirĩ ititaragwo. Gũtaragwo ng'ombe na ngamĩra na mbũri na ngamĩra cia gũcokerithia macoki na ndegwa. Ti mũndũ ũcio arĩ na ũtonga mũnene. Ngamĩra ciake ciarĩ, ndegwa ciake ciarĩ. Nithi ndathoma handũ itakĩũĩ kana nĩ itathomete, rĩngĩ no mũkoinyo nĩ mũthomete. Mũkĩigua atĩ Daudi mũthamaki arĩ na ngui nyingĩ ma. Tũiga ngui cia mũthamaki ũyũ Daudi atĩ na ngui rũru rũnene rwa gũtirĩ. To ciatuirwo cia nja ya itũũra kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Mwathani arogocwo. Ona andũ arĩa manatarwo ũtonga-inĩ nginya ta Suleimani na ũũgĩ
ndiĩ ndaigua ono ngo ndigithomete kĩrĩkanĩro gĩothe hihi wa gũkorwo nĩ ũthomete handũ. Bwana asifiwe sana. No tũkũhoya Teresia Wambui, no tũkũhoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Itirĩ handũ ciũkagĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ngui itirĩ ciatarwo totonga tene tene, no ithuĩ nĩ tũcitaraga to ciĩ goro. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũgera njĩra ĩyo ya gũthiĩ bũrũri ũcio wa Agadari nĩ tondũ wa arũme acio erĩ marĩ na ndaimono thũku. Na atĩrĩ, makĩmwanĩrĩra makiuga, tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ ithuĩ nawe mũrũ wa Ngai? Kaĩ woka haha ũtũnyarire hĩndĩ ĩtanakinya? Marorio ũguo nĩkĩ? Na irorio ũguo nĩkĩ ndaimono? Tondũ nĩ iramenya hau ihetwo wĩra, iacainĩirwo wĩra, nĩ itonga ciene ngũrwe. Ndũrĩ wamenya ta rĩu ti awada ũkore agũrũki arĩa makoragwo thoko-inĩ nĩ moĩ nĩ store cigana ciĩ Kiambu, thoko ya Kiambu nĩ moĩ, na werĩngĩ ona ndũrĩ weciria. Ta nĩ rĩka experiment ũmũrie, na gũkũ gũkorwo na thito cigana? Ai, akĩrigana rĩa 20 nĩ moĩ. Nĩ moĩ mũno. Thoko ĩno itũ rĩ, ũmũrie to ũkĩrĩ hĩndĩ maragia, no kinyaga tene nĩ nyina wa ng'ania, na akinya rĩ etuaga nĩ kũhoya arahoya. Matihũthagĩra lugha njega. Mwathani arogocwo. Ate kũrĩa nakuo USA kwĩ mũndũ wakuire agĩtiga indo ciake almost 80 million US dollar. Icio nĩ mbeca nyingĩ cia gũkũ Kenya. No wĩra wa tũhũ. Thoko cionekete na njĩra ya ũmaraya, na njĩra ya gũtunyana. Kĩhumo gĩacio nĩkĩ iratigwo moko-inĩ. Mũndũ atigagĩra mũndũ wake kĩndũ kana andũ ao. Rĩu agĩkorwo ngui-inĩ cia andũ ao rĩ, ũthamaki-inĩ wao rĩ, gũtirĩ ũndũ kũngĩrwo. Acicokirio kũrĩa cioimĩte, ũmaraya-inĩ, ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũici-inĩ, nĩkuo ciatigirwo. No inyuĩ twĩragwo nĩ ngui atigĩra. Andũ nĩ mekũhingũka maitho. Mũthuri atigagĩra ciana ciake indo na mũtumia wake, na angĩkorwo na atumia atano atigaga magayania, tondũ nĩ wa kĩhumo gĩake. Maandĩko makoiga, na kwarĩ rũũru rũnene rwa ngũrwe rwarĩithagio haraya na hau. Kwarĩ kĩ? Rũũru rũnene rwa ngũrwe rwarĩithagio haraya na hau. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nacio ndaimono ikĩmũthaitha ikiuga atĩrĩ, akorwo nĩ ũgũtũingata rĩ, cirenda icokio kũrĩ andũ ao iria ciamahete wĩra, tondũ nĩ chain, nĩ mũthiũrũrũko. No Jesũ nĩ ataũkagwo, no nginya na andũ itũũra rĩu matiataũkagwo. Atĩ akorwo nĩ ũgũtũingata rĩ, tũtũme tũtonye rũũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe. Nĩkĩ gĩatũma ithure rũũru rwa ngũrwe? Bwana asifiwe sana.
na cio ndaimono ikimuthaitha ikiuga atiri akorwo ni ugutuingata ri tutume tutonye rũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe, tutume tutonye kũrĩa mũciĩ, tutume tutonye kũrĩa kũrĩ andũ aitũ. Mwathani arogocwo. Rĩu ũcio ndarĩ ũtiganu na ũyũ ũratigira ngui mirioni 8 nĩ tondũ nĩ mũndũ wao, nacio ciahoire reke tũthi kũrĩa kũrĩ andũ aitũ ithuĩ, reke tũmweherere tondũ haha nĩ hanyu, no andũ aitũ memũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ngũrwe nĩ citũ, ene ngũrwe nĩ aitũ, reke aitũ inũke. Ithuĩ nĩ twagĩtigana na indo cianyu na inyuĩ mũreke tũthiĩ kũrĩ andũ aitũ. Ndiũĩ kana nĩ mwataũkwo. Bwana asifiwe sana. No nginya kũngĩa Githiri ũguo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Sikiuga ithiĩ kũrĩa rũru-inĩ rwa ngũrwe tondũ nĩ kwao mũciĩ, nĩ andũ ao acio, na arĩa mathi kũrĩa matikũmagia tondũ nĩ mũciĩ, nĩ kũinũka mainũka. Githĩ mũndũ ndahũmũkaga akinya gwake? Mwathani arogocwo mũno atĩ tũtume tũtonye rũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe. We mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya. Akorwo nĩ ũgũtũingata rĩ, tũtume tũtonye rũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe tondũ nĩ rwitũ. Nĩ ithuĩ tũcungaga ngũrwe iria, ene cio nĩ aitũ, na tũigĩtwo haraya nacio, handũ haraya mũno. Tũcirangĩre twĩ kũraihu nĩgetha tũtikae kũmenyeka ũrĩa gũthiaga na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Wahota gũkora mũgũrũki haha Kĩambu no ararangĩra itũra rĩa Gĩthũngũri nĩ ũndũ wa spirit of confusion ya andũ. Na nĩkĩo ona mahoya-inĩ tugaga icoke kũrĩa ciumĩte, tondũ wahota gwĩciria atĩ icoke thĩinĩ wa mũndũ ũcio, no ciĩ harĩa ciumĩte. Nĩ icokio marima-inĩ ma nduma, icokio kusimu. Ndaimono ciĩkĩrĩte baria cia mĩthemba yothe cikagiria tũhĩtũke, itiĩgiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Baria yothe wĩkĩrĩirwo nĩ ndaimono, imũndũ ici ngũrũki mũno iragiria tũhĩtũke, tũtikwaga kũhĩtũka ithuĩ. Na ndakwĩra a mahinda maya marahingĩrĩria andũ mena thuti na tai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mena gathuti kega mũno na makabunga kabungo gaka ga tai. Niĩ ndirĩ bani wa tai na indo icio, nĩ njiguaga ndĩrĩ o mwega ndĩrĩ o ũguo. Rĩu we wona mũndũ arũgamĩte na tai hau, ũgeciragia mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa bata mũno, no nĩwe mwene rũru rwa ngũrwe, nĩwe mwene ndaimono, nĩwe mwene mũgũrũki ũrĩa. Na andũ arĩa maikagia maroho mogũrũki ndũnyũ nĩo maciaraga ciana iria nene mũtwe, na nĩ rebu ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno ya ũhoi wa mĩhianano, nĩ rebu ya sorcerers. Na nĩo makorwo maciarĩte ciana igakorwo na mawathe ma mũthemba, no ti othe, nĩ kũrĩ makoragwo meho nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ciana ici ikoragwo igĩgitĩra ũtonga wa maithe.
ikoragwo ikigitira utonga wao. Mwana ucio waciarwo hana ta atarĩ mũkinyu akoragwo hau agitire utonga wa maithe, nowe wonage no kĩrimũ. Nĩ ndaimono ihocetio thĩinĩ wa mwana ũcio, akonja kana agakĩga. No ti othe hau ũnyite mũno. Nĩtwanyitanĩra ndungata cia baba. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake agĩciĩra 32, no gĩthiĩi nĩcietĩkĩrio icoke mũciĩ. Atĩ nĩcietĩkĩrio ciĩke atĩa? Icoke mũciĩ. Harĩa rũru-inĩ rwa ngũrwe nĩkuo kwa ndaimono ici. Nĩ andũ marathakwo nao meciria. Nacio ikiuma igĩtonya ngũrwe, ikiuma thĩinĩ wa andũ, tondũ Jesũ okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Gĩkoragwo gĩtĩtwo nĩkĩ? Nĩ ndaimono. Ũguo nĩ kĩana kĩa aya matetwo magaikio gĩthaka nĩ ndaimono. Jesũ no nginya angĩagerire njĩra-inĩ ĩyo, Mwathani arogocwo, ya Agadari, nĩgetha athiĩ agacarie na akahonokia kĩrĩa kĩũrĩte, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa okĩte kũruta. Amen. Ũguo no nginya angĩagerire njĩra ĩyo acarie andũ acio maikĩtio mũtitũ, marĩa arangĩria rũru rwa ngũrwe, amatigithũkanie na ndaimono nyene ngũrwe, andũ ake amohore arĩa okĩte nĩ tondũ wao. Nĩtwanyitanĩra hau ndungata cia baba. Nacio ikiuma igĩtonya ngũrwe, na atĩrĩ, rũru ruothe rũgĩkĩhanyũka kĩgaragaro-inĩ, rũkĩgwa iria-inĩ, rũkĩũrĩra maĩ-inĩ. Roho ũrĩa mũthũku warĩkia kuma thĩinĩ wa mũndũ nĩweyethagĩra ũtũũro. No gĩtua gũcoka thĩinĩ wa mũndũ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, ugaga ũkaga wĩna maroho mangĩ, wĩna mbũtũ ĩngĩ nene. Roho ũcio oimĩte iria-inĩ ũkegaya, no kaingĩra thĩinĩ wa andũ, nĩgetha andũ aya mahote kũrangĩra ngũrwe iria. No rĩrĩa cioimire thĩinĩ wa andũ, cigĩthiĩ na hinya mũingĩ mũno rũru-inĩ rwa ngũrwe, igĩcoka kwao rungu rwa iria. Igĩcoka kwao rungu rwa iria. Na hau ũnyite wega. Na nĩ wega tũkahoyaga Ngai agatũhe revelation. Arĩa matigirwo makĩnegena nĩ ngũrwe ciao, no ndaimono nacio ititigagwo na heno. Na nĩkĩo gĩgũtũma wone ona Jesũ Kristo oima kĩrĩma-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter na James na John, rĩrĩa makorire mwana wa mũthuri ũrĩa wathitangaga arutwo Jesũ Kristo, atĩ arutwo aku aya-rĩ, haha hatirĩ wĩra, mageririe kũruta ndaimono ici maremwo. Na nĩ mũthuri ũcio akiuga ũguo, nĩamenyaga rebu ĩrĩa-rĩ, ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩamenyaga sacrifices iria irutĩtwo igũrũ rĩa mwana ũcio. Ũguo nĩamenyaga rebu ya arutwo hawajakoma kabisa. No rĩu nĩendaga kũmahũrithania na Jesũ Kristo. Na nĩ kũrĩ atungatĩri me roho ũcio wa kwenda kũhũrithania mũtungatĩri na atungatĩri arĩa angĩ. Nĩ njukũ icio cia mũthuri ũcio, nĩ ndaimono. Ũkona gũtirĩ pastor kũheaga riboti ya pastor wega, ũngĩ ũcio ũngĩ akũheaga njũru. Akũheaga riboti njũru cia pastor mwenzake arekire ũkamenya nĩ roho ũrĩkũ. Ona angĩ manaingata andũ kanitha andũ matekũmenya na tũtekũmenya, nĩ njukũ, nĩ roho ũcio wa kũhũrithania. Ĩyo spirit ĩkoragwo ahunjia-inĩ. Na pastors ingĩ nĩo magũthitaga kwĩ bishop wao. Na arĩa marũgama wega nao makaingatwo. Bwana asifiwe sana.
Atĩ rũgĩkĩhanyũka kĩgaragaro-inĩ, rũkĩgwa iria-inĩ, rũkĩũrĩra maĩ-inĩ. Haha thikĩrĩrie mũno statement. Mũndũ oragĩra kũ? Mũndũ oragĩra mũciĩ kwao. Mũndũ oragĩra kwao. Ateng'erio rĩ, mũndũ oragĩra kwao. Rũkĩũrĩra maĩ-inĩ. Korwo nĩ gũthira tũngererwo rũgĩthirĩra maĩ-inĩ. No ruorĩire maĩ-inĩ tondũ nĩkuo kwao. Kũu rungu rwa iria. Ndaimono cikaraga. Ndiĩ no aciacainĩire kũu. Ngai arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Cikiũrĩra maĩ-inĩ. Nĩtwanyitanĩra ndungata cia baba. Na warĩithi makĩũra, magĩthiĩ magĩtonya itũũra, makĩheana ũhoro ũcio wothe, gwata ũrĩa andũ acio marĩ na ndaimono monire. Aya na warĩithi makĩũra, onokorwo nĩ maririe ũru nĩ gũkĩbutwo wĩra. Tondũ rĩu megũkĩrĩithia kĩgiria citimainũke na kĩrĩa mũndũ agethete. Rũru rwao tondũ ruothe nĩ rwathenga-rĩ, githĩ ti makĩinũke mĩciĩ, retrenchment yakinya. Ũguo nĩguo Ngai arakinyia mawĩra mũico mohoi wa mĩhianano. Ũguo nĩguo Ngai arakinyia makambuni mũico mohoi wa mĩhianano. Aruti wĩra megũtigwo makĩnegena makiuga gũthũkĩte mũno. Ngai, tũrabutirwo wĩra tũrĩ andũ igana rĩa 90. Tũrabutirwo wĩra tũrĩ andũ 200. Woi tũrerirwo tũinũke ma na tũtithomithĩtie ciana. Ona mabutirwo wĩra mũthenya barigici. Nĩ retrenchment yakinyire. Ũthamaki wa Ngoma ũkĩng'aũranio. Noguo thĩno ikairana nĩguo gũgũikara. Ũthamaki wa Ngoma no nginya ũng'aũranio na ũkinye mũthia. Arĩa mararĩithia ngũrwe cia Saitani nĩ mekũinũka mĩciĩ. Wataenda nyumbani. Na warĩithi makĩũra, magĩthiĩ magĩtonya itũũra, na makĩheana ũhoro ũcio wothe, gwata wa ũrĩa andũ acio marĩ na ndaimono monire. Wĩra wao wagĩkinyio mũthia nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Mawĩra mothe mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya mĩhianano nĩ megũkinyio mũthia nĩ ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona wĩra ũyũ warĩithi wakinyirio mũthia nĩ ũthamaki wa Jesũ Kristo. Nayo menye nĩ maheagwo mũcara. Na mahũtanya na gata mathĩnjaga ngũrwe makarĩrwo kũu gĩthaka. Ũguo marĩ andũ ahũnu mahote kũrora ngũrwe nginya hĩndĩ ya heho. Na nĩ mabutwo wĩra. Tondũ wĩra wothe wohoi wa mĩhianano nĩ ũrang'aũranio nĩ mwene hinya na mwene thĩ, mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega tũkarikagĩra na ũkarora maũndũ na dimension ciothe. Ũkamenya ĩno nĩ retrenchment yagĩire gĩthaka-inĩ kĩu kĩa Agadari. Njamba ikĩbutwo wĩra itiinũkithio. Ciinũkĩire atumia ao itengerete. No mathire makĩaragia maũndũ marĩa monete. Ĩyo kambuni no tuonete no ĩkũgwa. Twerithie nĩ kambuni mahonoke makĩrega. Rĩu hokire mũndũ. Andũ arĩa itũ tũkoragwo tũhithĩte ng'ano nyingĩ iria andũ maragia makĩinũka na kũruma itonga. Haleluya. Na ndĩramenya nĩ ũthamaki ũkinyirio mũico wanyu. Wahoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai aroiga maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Tondũ Jehova ena magai marĩa aroka kũgayania. Acio makĩbutwo wĩra arĩithi, retrenchment ĩgĩkinya na ĩgĩkinya, na yerĩ makĩona wĩra makĩohorwo. Arĩithi okorwo marĩ 200 othe mainũkirio mũciĩ, ũthamaki wa Ngai ũkĩgacĩra, anake aya magĩtuĩka kuohorwo na gũthamaka. Amen.
Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ndungata cia baba. Ũguo rĩngĩ na wana maltreatment magĩkwo makambuni-inĩ, menya mũthingi wega wa kambuni ĩyo. Kwaya gũkorwo kwĩna mũndũ wa Ngai ũrahonokio, atigithũkanio na kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Noguo nĩguo kũrĩ. Tondũ naya mabutirwo wĩra wa ũrĩithi, mangĩgĩikarire gĩthaka makĩrĩithia kĩ? Matirĩ kĩndũ marĩithagia. Nakuo kwa Ngai nĩ recruitment ĩkoragwo kuo. Kũrĩa gũgĩkwo refreshment, kwa Ngai gũgĩkwo recruitment. Njamba igĩrĩ ikĩonera wĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai moko-inĩ ma Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na makĩohorwo na magĩthambio na magĩthera. Arĩithi acio magĩgĩthiĩ makĩambĩrĩria kũheana ũhoro, na makĩheana ũhoro wa andũ acio marĩ na ndaimono ũrĩa monete, na makĩheana ũhoro wothe gwata ũrĩa andũ acio marĩ na ndaimono monire, ũrĩa mohorirwo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 34 na atĩrĩ, andũ othe a itũũra makiumũrũrũka magatũnge Jesu, na mamuona makĩmũthaitha oime kwao. Nĩ na mambĩrĩria kũiguĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, na matiramenya nĩwe mũthamaki wa thamaki, tondũ athamaki a hĩndĩ wa Pilato na Herode no mende kũmũgera ngero. Na rĩrĩa tũrĩthoma hau nĩ ũrĩigua, tondũ athirio na mbere na kũruta wĩra kũhonia andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya gũkua ciĩga, mĩrimũ ya stroke na maũndũ mangĩ maingĩ. Erwo-ime kũu akiuga ndakae kũragwo nĩ Herode, akiuga thiĩ wĩre mbũ ĩyo, go and tell that fox I'm here today. Mwathani arogocwo. Ngĩhunjagia andũ aya marwarĩte mũrimũ wa kũng'irang'ira ngĩmahonagia. Na kũrĩa Agadari nĩ ndigire ndohora andũ a Ngai. Ũguo ndĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ, ndwĩgirie njĩke ũrĩa njũkĩte gwĩka. Ndaimono citiĩgirie tũhunjie Ngai ũrĩa tũrahunjia ũhoro wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Citiĩgirie tũhunjie. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Na atĩrĩ, andũ othe a itũũra makiumũrũrũka magatũnge Jesu, na mamuona makĩmũthaitha oime kwao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ othe nĩ mekumũrũrũka gũka kuona Ngai witũ ũrĩa ahotanĩte na ũrĩa ahotanĩire andũ ake. Na ithuĩ tũgũthiĩ icagi-inĩ tũkĩinaga, ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkai muone akĩringa ciama, ũkai muone akĩhonokia andũ. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ tũkĩinaga. Bwana asifiwe. Na tuongerere agũrũki aya, atĩ agũrũki mahonokio mathire makiugaga haleluya, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete. Ũkani muone Jesu nĩ mwega. Tũgacoka ningĩ harĩ ũguo gĩthima-inĩ kĩa Jakubu, kĩa baba witũ Jakubu, my sister ũrĩa wahonokeire hau, nĩ wamũririkana? Tĩ maraya mahonoka mathiaga makiugaga, ũkai muone Jesu nĩ mwega. Bwana asifiwe. Rĩu rwĩmbo nĩ nginya tũine, nĩ tondũ wa gũtoranĩrio nĩ Ngai, na nĩ tondũ wa kũmenya nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ.
ndaimono ciothe iria cianahinga njĩra cikagirio kĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa agadari cirotũmana iharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono iria cianagiria mĩĩrĩ no ikare na ũthingu na ũtheru cirotũmana iharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono ciothe cia mĩrimũ iria igũcucangaga ũkaga kwĩhanda wega na kwĩrũgamia wega cirotũmana iharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mothamaki ma nduma makĩharaganio na andũ a Saitani makĩingatwo, we nĩwe ũkuohorwo, makĩbutwo mawĩra, we nĩwe ũkũingĩrio wĩra-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Indo ici wonaga andũ menacio na magĩtĩa nacio nyingĩ ikoragwo ciumĩte ũthamaki-inĩ wa nduma, no rĩu Jesũ nĩ ahandĩte indo ciake moko-inĩ maitũ nĩgetha andũ mamenye Ngai witũ nĩ arathimanaga na Ngai witũ nĩ ekanaga maũndũ manene, na no tũkũina rwĩmbo rwa gũtoria. Kũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ nĩwe tarĩ gĩkindĩrio na kĩero mũtheru agĩtuĩka kĩmũrĩ. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiuge atĩa ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ bata rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani. Ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiuge atĩa ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Reke tũcokere haha. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani. Ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiuge atĩa ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai egũtũrũĩrĩra na tũhotanĩre na tũine nĩ atũrũĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, tũkĩmenyaga ndaimono iria ciĩkĩrĩte mbari tũtikae gũkĩra mwena ũrĩa, tondũ mũrĩmo ũrĩa wa agadari kwĩna indo citũ. Nĩ igũtonya kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twacitũma marima-inĩ ma nduma ireke tũhĩtũke tũgatungate ũrĩa watwĩtire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire na agatũrũĩrĩra. Thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Nĩ ĩraitĩkire nĩ tondũ waku Esther Choru. Ĩraitĩkire nĩ tondũ waku Mũratha Nancy, Gertrude Priscilla, George Bariga, Sheena Njoki, Margaret Wangari. Thakame ĩraitĩkire nĩ tondũ witũ. Niĩ John Githiri, thakame ĩraitĩkire nĩ tondũ wakwa. Na ona twatũra tuohetwo nĩ Saitani mĩaka ĩrĩa yothe atũra tuohete na ũmaraya na meciria mathũku na ũici na ũtunyani na ũiganĩrĩri genyo na ũrumani, nĩ tuohorwo mũthenya wa ũmũthĩ na twambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ atĩ Ngai ũyũ nĩ atũrũĩrĩire na agatũhotanĩra na Ngai ũyũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ atũnyitĩrĩire na ageka maũndũ ma kwĩgocithia thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai aromũrathima. Wĩra ũrĩa wothe mũrutĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Ngai aroũririkana
na njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ ndaimono nĩ ndacihingũrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte nĩ gĩcoke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, nĩ etĩkĩrĩte gũtũrũĩrĩra, nĩ etĩkĩrĩte gũtũhotanĩra na nĩ atũhotanĩire. Na ndũkaigue ruo na ndũkaigue thĩna wa kwĩhoka Ngai, tondũ Ngai ũyũ nĩ mũnene na Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Ndaimono ici arũme aya erĩ matiarekaga andũ mahĩtũke, matiarekaga ciana cia anake ihĩtũke, matiarekaga ciana cia atumia na athuri mahĩtũke. No mũthenya wa ũmũthĩ gũtiramakania kũigĩtwo ndaimono irĩkũ njĩra-inĩ cikĩgiria anake aitũ mahĩtũke na airĩtu aitũ mahĩtũke na athuri aitũ mahĩtũke na atumia aitũ mahĩtũke. Nĩ ciamomoka ciothe cierekeire kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Anake aitũ nĩ megũtuĩkania, airĩtu aitũ nĩ megũtuĩkania, athuri aitũ nĩ megũtuĩkania, atumia aitũ nĩ megũtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtiramakania nĩ maragirĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere, ta atĩ mũrĩ ahote thakame-inĩ ya Jesũ Kristo nĩ gĩgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai witũ arohotanĩra na Ngai ũyũ arotũririkana mũno. Tũmenye mbaria ciothe ciĩkĩrĩtwo nĩ ithengetio nĩ thakame ya gatũrũme, nĩ ithengetio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ndaimono ici ciagiragia andũ mahĩtũke tondũ nĩ kuonekanaga ta andũ makĩgerera hau ta megũthiĩ kũiya ngũrwe, mathiĩ makendie na makendie sausage. Mwathani arogocwo mũno. Ruokire rũkĩharaganio ruothe na rũgĩcokio kwa andũ ao, rũkĩũrĩra kũrĩa andũ ao, rũũru rũrũ rũkĩũrĩra kũrĩa andũ ao. Ũguo ndaimono cia mĩthemba yothe nĩ icoke kũrĩa ciumĩte. Gũtiramakania andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ndaimono, nĩ icoke kũrĩa yumĩte. Ruo rũu wĩna ruo rwa Saitani nĩ rũcoke kũrĩa rumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũcoke kũrĩa rumĩte, rũcoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mathĩna macio mothe matũra makuohete meciria maku na mĩĩrĩ ĩno itũ, mathĩna macio mothe nĩ macoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mathĩna ma ihumo citũ na ndĩra na mĩhĩrĩga twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgetĩkia ithuĩ tũrĩ arathime na nĩ tũhingũrĩirwo na gũtirĩ njĩra tũtekũgerera nĩgetha tumagarie ngumo ya Jesũ Kristo. Ona mĩkora ĩrĩa ikaraga njĩra-inĩ tuoheirie kuo nĩgetha tũhũre ngeta yothe ndĩkũgiria tũhĩtũke nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Mĩici ya mĩcinga ĩrĩa ikaraga barabara-inĩ yetereire nĩgetha ĩtũrage ĩtũnine ndĩkũgiria tũhĩtũke tũgũthiĩ na tũhunjie injiri na tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ihingo ciothe iria ciĩkĩrĩtwo nĩ ndaimono nĩgetha ndũkae kuona harĩa, Jesũ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake na agokaga kũrũgia ihingo-inĩ icio na agakwĩra thiĩ na mbere na rũgendo, mwana wakwa, nĩ tondũ wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtonania wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ wonekane. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩno ya gũthiĩ Agadari ndiageragwo nĩ andũ, no Jesũ nĩ amĩgerire. Mwathani arogocwo. Ũguo njĩra ciothe ĩtaragerwo, njĩra yothe ĩtaragerwo nĩ mũndũ, mũthamaki wa thamaki nĩ aramĩgera na agatorania tondũ nĩ Ngai. Na tondũ nĩwe tũrũmĩrĩire nĩ tũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe kũroneka ta kũhinganĩte, kũrĩa guothe kũroneka kũhingĩtwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, mbaria ciothe wĩkĩrĩirwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, mbaria ciothe wĩkĩrĩirwo cia irumi, mbaria ciothe wĩkĩrĩirwo cia magongona marutĩtwo nĩgetha ndũgakĩre mwena ũrĩa, na ndaimono ikaigwo njĩra-inĩ ikuoheirie hau na ikeirwo muona mũndũ ũrĩa rĩ mũmũgirie kũhĩtũka, mũmumĩrithie na mahiga. Jesũ nĩ ahotanĩte na ndũkaigue thĩna nĩ ũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũhĩtũka, nĩ ngũhĩtũka, nĩ ngũtoranĩrio nĩ Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkũhĩtũka, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia.
nĩ tũkũhĩtũka ariũ na ithe witũ, tondũ ti ithuĩ nĩ Jesũ witũ ũrĩa twendete. Na ndaimono ici nĩ ikwehera njĩra ciũrĩre magũrũ-inĩ ma andũ ao. Ona ici ciũrĩire magũrũ-inĩ ma andũ ao, rũũru rũu ruothe rũkĩũrĩra iria-inĩ, na arĩithi makĩbutwo wĩra. Bwana asifiwe sana. Arĩithi makĩbutwo wĩra, na hau ũnyite mũno, tondũ wĩra wa ndaimono nĩ nginya ũngĩkinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mawĩra ma Saitani nĩ megũkinya mũthia, mabiacara na makambuni ma Saitani nĩ megũkinya mũthia. Mũthingi wothe ũtahandĩtwo nĩ Ngai, mũthingi wothe ũtahandĩtwo nĩ awa, kĩgongona gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ Ngai nĩ kĩroka gũthengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũtirĩ kũraihu, mũtirĩ kũraya. Hingũria maitho maku ma mwĩrĩ na ma kĩroho, wĩrorere njĩra iria ciothe ihingĩtwo nĩ ndaimono. Ndaimono igĩcoka kũrĩa kusimu, andũ a Ngai mahĩtũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na muone hinya na mawĩko ma Ngai. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ngacokia ngatho na ngakena nĩ kũmenya mũrĩ itugĩ njega wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa mũrũgamĩte na wĩra ũyũ, nĩ wega nĩ tondũ wa indo cianyu iria mũrutĩte cia kũrũgama na wĩra ũyũ, nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya manyu na gũtirĩrĩra kwanyu. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mũhũthĩrĩte namba ciakwa cierĩ, mũkahũthĩra namba cia Reverend Rachel, mũkahũthĩra paybill namba. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Mũrĩ itugĩ njega wĩra-inĩ wa Ngai na mũrĩ arathime, na hinya wa gũtorania ũrĩ igũrũ rĩa moko manyu, mũrĩ atoranĩrie. Na njĩra ciothe ihingĩtwo through magongona mothe mũrutĩte nĩ hingũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte, na hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte. Thayũ na gĩkeno cirogĩa igũrũ rĩanyu, mũrotwarana na wega wa Ngai. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa igũrũ rĩaku na igũrũ rĩa ciana ciaku, kĩrogĩa igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku, na kĩrogĩa igũrũ rĩa biacara ciaku, na igũrũ rĩa mũciĩ waku. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrogũkinyĩrĩra. Indo ciothe ũtũmĩte, indo ciothe ũrutĩte nĩ nginyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane, na hinya wa Ngai witũ wonekane. Thayũ na gĩkeno cirĩ igũrũ rĩaku. Ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Guoko kwa Ngai nĩ gũtambũrũkĩte, gũgatũtigithũkania na maũru mothe, na gũkareka tũhĩtũke tũthiĩ tũtuĩkanĩtie werũ-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai, thayũ na gĩkeno irogĩa hamwe na inyuĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũtinahota kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Jeremia, na tondũ gũtirĩ kũndũ rĩrathiĩ rĩrĩ o haha, no tũkũrĩthoma ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Tũthomete Jeremia chapter 1 na rĩu twĩ Jeremia chapter 2, na nĩtũthiĩte wega, na nĩndĩretĩkia no tũgathiĩ na mbere mũthenya wa Jumatatũ, Ngai witũ atwĩhokera. Na ũndũ ũcio tuonane mathaa ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4, na Ngai witũ no egwĩka maũndũ manene. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ngamũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel wa Ngarĩ, nĩgetha amũtwarithie na mbere na hau hangĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru kuma rĩu thinacara nginya thaa 4. Mwathani arogocwo. Nake tũtige moko-inĩ ma Wakahũa, tũtige moko-inĩ ma Ngai witũ amũrathime. Rĩtwa rĩrora no rĩkĩrĩ ho, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge
amen, amen, amen. We hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa, Ngai ta uria turaga muoyo ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ni ndahonoka, ndatigana na mehia mothe ma umaraya, ndatigana na mehia mothe motharia, ndatigana na mehia mothe mairumi ona ma uiganiriru wa igenyo, ndatigana na mehia mothe ma mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio ni kuhonokia thuria ya mwathani, ni thengio ni tondu wa muthuri wa honoka, ni thengio ni tondu wa mutumia uyu wa honoka, ni thengio ni tondu wa mwanake na muiritu na mwana munyinyi uyu wa honoka. No ibura no iga Jesu ni mwathani. Roho wa Ngai muteithie kumuthomithia kiugo giaku nigetha amenye thiri ciothe cia matu-ini, tugaturania nake na Jesu miaka itari muthia. Amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega, na hotani wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu. Ngiumira twikirirwo rwimbo maundu no mere maria mariho mwaki kana muoyo mundu ecuranie, tondu Jehova na magai mere makugayania. God bless you. Tuonane hwaini. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.